Aikari a itura ria Kerwa Limuru makoretwo makinyaririka ni uhaguku wa ugitiri na igeria riao ria gucaria uteithio ritiraciara maciaro. Ica ikuhi mwanake umwe ni aratharikirwo ni ekinai marari na matharaita na maramuhura nginyagia arakua hau. Nao kwa hapa kwa gate wakitoka, na tulipokutana wakatuambia tuweke silaha chini, lakini kijana yangu aliweka chini. Alafu kijana mmoja mkora akampiga risasi. Itura riri muhaka-ini wa icigo cia mbunge cia Kikuyu na Limuru, na watongoria macũthanagĩrĩria no kumatungatĩra na macũngĩrĩra magatigwo thutha uthii-inĩ wa nambere. Hawajihami, hawajifungi, wanakuwa wamesimama tu, isipokuwa tunafikiria iko pisto moja ile wanatumia. Riu Marauga kaunti ya Kiambu imatangikire na makiria imahe afithari amarehuraga firigisheni utuku nginyagia ugitiri ucoke itura-ini riu biu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Inooro.